igongona rĩa kugira ũhoro gavana 22 arĩa mararĩkia itĩna rĩao rĩa kerĩ ũtongoria-inĩ wa thirikari cia county. Rĩkĩharĩrĩrio nĩ kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ itongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Martin Wambora, kũrĩa morĩtie rũhonge rwa kĩgĩna bũrũri-inĩ rwĩtĩkĩre kũrekereria ciringi birioni 29 na mirioni 600 kũrĩ county iria magĩrĩirwo kũnengerwo mweri wa ĩtandatũ. Last year it was wonderful, and also this year is not bad. The allocation to the counties is only 1 month remaining. That's why we have written to the president. Otherwise the cooperation has been better. There is no doubt about it. Maugĩte mbeca icio ingĩrega kũrekererio kũrĩ county mauma wathani-inĩ, mĩhang'o ya county ciothe 47 nĩ gũtharara amwe aruti a wĩra ti arĩhe mĩcara, oro ũndũ ũmwe na arĩa maheagwo kandarathi itiganĩte cia thirikari. All county governments are in arrears of pending bills, and we are unable to pay county staff their salaries, pay suppliers, or offer essential services to citizens. O nĩ mamũrĩkĩte ũrĩa county ikoretwo igĩka honge-inĩ itiganĩte rungu rwa ũtongoria wa thirikari cia matũra, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ arĩ rũmwe rwa iria ciarĩrĩirio. Wambora akiuga county nĩ ciongereirwo kĩgĩna kĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuma birioni 2.6 mwaka wa 2020 nginyagia birioni 3.9 mwaka ũyũ, makiuga nĩ ũndũ ũmwe wateithĩrĩirie thirikari cia county kũng'ethanĩra na COVID-19. Rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 5.1 harĩ igana, ona gũtuĩka nĩ rũtirũkĩte na gĩcunjĩ gĩa 0.1 harĩ igana gũkĩringithanio na mĩaka mĩhĩtũku. Magetha ma mbembe magĩtirũka kuma mĩhuko mirioni 42.1 mwaka wa 2020 o nginyagia mĩhuko mirioni 36.7 mwaka mũhĩtũku. Ũkunderu wa imera cia mbura arĩ mamwe ma marĩa maugĩte macũngĩrĩirie ũndũ ũcio. The volume of sugar cane deliveries to factories increased from 6.8 million tons in 2020 to 7.8 million tons. 3. During the review period, the volume of marketed milk increased by 26.6%. O gavana arĩa meitĩna rĩao rĩa kerĩ na rĩa mũthia nĩ matugĩtwo nĩ gũkorwo nĩo mambĩkire mũthingi ũtongoria wa thirikari cia matũra kuma mweri wa gatatũ mwaka wa 2013, rĩrĩ matigarĩtie thikũ 31 maume wabici. Ngĩribotera Ūhoro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.